Ngatho nyingĩ mũno na cia mwanya mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tondũ wa gũgĩthurĩra session ĩno na mũthenya wa kiumia mathaa ta maya marĩa tũkĩnyihagia hwaĩ hamwe tabarĩra-inĩ ĩkoragwo ya kwĩbanga tũkorwo tũkĩaria maũndũ maku we ona marĩa magĩtwĩgie na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere na gwĩtwĩra ũrĩa tabarĩra ĩno ĩgũtwarĩte wega na ngĩkũrehagĩra andũ amagegania mũno tondũ tũkorwo tũkĩaria na andũ moĩ na magereire kana andũ megũgũtarĩria na megũgũteithĩrĩria gũkĩmenya ũndũ ũcio ũragerera na ũrĩa ũkuma thĩinĩ waguo na ngagĩkena mũno nĩ kũrĩa guothe ũrĩ ngakĩmenya atĩ nĩ tũkorwo tũgĩkĩaranĩria ĩno tabarĩra itũ niĩ nawe ũkorwo ũkĩnjarĩria na thĩinĩ wa studio ndĩ na Pastor Jane, Pastor Julius na Manyari na makĩrĩ gũkũ wega mũno karibuni sana. Thank you. Asante. Pastor ũtũire kũria mũico tũtionanire andũ na nĩ twakwagire we. Yonani baire no ndamucokire kumuona gũkũ. Ana isterio kwega, kaine njigĩtio wega. Kũrĩa Greenspan no kĩrahunjio. Shelter of Love. Ũmũthĩ hujĩtie mũno. Wow. Yeni. Karibu sana nitwakena nĩ gũkuona. Thank you mũno. Na Mrs. Ha Pastor karibu sana. Thank you. Tugacokeria Ngai ngatho ona kĩbindi gĩkĩ na Kameme na gũtũhe nafasi ya gwaka mũciĩ nĩguo very true karibu sana twakena nĩ gũkumuona Manyari ndamia wĩ chonjo ũrĩa ndakuona nĩ rĩ chonjo kabisa tugeithie na ndi na ũru na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũrehe hamwe o mũndũ kũrĩa akoretwo wiki ng'ima Ngai atũrehe haha kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai njokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũmemba wa gĩbindi gĩkĩ mũmemba wa Kameme TV taru mechonjo taru maikarĩte ũguo na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ amatwarĩte o wega na Januari nĩ gũthirĩra thira kwĩra ona tuĩki nĩ harĩa thuthuria maroigaga ĩkoragwo na thikũ 46 nĩ auruka Ngai nĩ amatindĩkĩte nĩ kũrĩka ĩrarĩka mũthĩ nĩkĩo kiumia kĩa mũthia na Ngai etagwo nĩ Ngai wa mahinda mothe Ngai ũrĩa warĩ December nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo Januari Ngai ũrĩa waheanire December ũngĩmwĩhoka no Ngai wa ona Januari nĩ watũmĩrĩria ũgoe chonjo anga Januari ndiaraga ta tene rĩu Januari rĩa mũgawe rĩa cinaga mũndũ ta ndũngĩenjirwo ũguo wenjetwo ndũkũigua nĩra kũhutia o harĩa kĩrĩa nĩ kũkwarĩra riũa rĩa Januari tene nĩ rĩaraga no he mũthenya rĩrarire last week mũthenya wa Wednesday niĩ ngĩndauti riũa rĩu kana nĩ rĩa gũkũ no ngarĩa gũtũmwo no ngamokĩte rĩu riũa rĩgacererwo nĩ kazi nĩ yarĩ na tũkazi ndakenda mũno tũgĩtirihe Januari twĩ hamwe na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkĩrora maũndũ maingĩ mũno no gatagatĩ kamo Sunday twaina tabarĩra ya marakara wendo-inĩ na kĩrĩa tũmire twarie ũhoro wa tabarĩra nĩ tondũ ũrĩa gũkĩũraganirwo andũ nĩ macinanire andũ nĩ marumanire nĩ matiganire na marakara macio andũ magakorwo magĩka maũndũ me magigi ũgakora mũndũ nĩ akĩoverreact na kĩrĩa kĩyumĩririe na njĩra nene mũno rĩ nĩ ũhoro wa tumĩtaga na gĩthũngũ infidelity kana ũhoro wa kwaga kwĩhokeka kana ũmbani kana ũtharia hihi na njĩra ĩngĩ na andũ makarakara mũthuri akaigania rĩu nĩ ndanoga kana ũkona na tondũ ndikwenda ũkendwo nĩ mũndũ ũngĩ reke ngũrage nĩkĩo kĩratũma andũ maninane rĩu ũkaigua andũ ona angĩ me jeshi-inĩ cia bũrũri ona angĩ nĩ andũ mena iturwa inene mũno bũrũri ũyũ ona angĩ nĩ yani ukona mundu ni eka mundu uri ungi uru na muthenya wa muthi tukikirora uhoro ucio wa andu aingi mane maiga uhoro wa mipango uhoro wa ugithie nja na niho tugukorwo tukirora umuthi Pastor Julius nigetha tukimenya atiriri njire uhoro uyu ukite ni wa mithemba igana tondu kwi mundu utatharagia na mundu no meciria make nĩ maimire he mutumia wake nigetha tũgĩtũtarĩrie nĩ njũ andũ nĩ mamukorete andũ nigetha mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrĩa akĩmenya ũrĩa gũcontrol anga yake tondũ at the end of the day mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere Pastor koguo reke tũteithie andũ aya na nyambĩria gũkũria atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa kũmbana kana ũhoro wa kwĩhokeka rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte umire na njĩra nene matukũ-inĩ maya nĩ takĩ kana hihi wĩyumĩrĩtie nĩkĩ gĩtũmĩte andũ makorwo matekwĩhoka mũno Gũcia kiuria kiu nĩ kĩega na discussion ĩno nĩ ya bata mũno tondũ nĩ ũkũigua ona cases nyingĩ cia counseling ũkoraga issue ĩrĩa ĩkoragwo ndene mũno nĩ ũhoro wa either mũthuri nĩ aumĩte na nja kana mũtumia akomba na nja na ũngĩcũngĩrĩria mũno kuona he maũndũ matiganĩte matũmaga andũ maume nja wa kĩhiko na ti ũndũ ũmwe tu
ni maundu maingi na umuthi ngucia tukota kurora maundu macio matumaga andu ime thini wa kihiko na no njugi atiriri at the same time nuona expectation ya mundu wothe ringira kihiko ri ikoragwo ati etikitie nginya gikuika matigithania muthuri ucio ndakaima nja wa kihiko kana mutumia ucio ndakaima nja wa kihiko no ri situation ni ciukaga ukona maundu macio ni mekika na kindu kia mbere gutire mundu umaga thiini wa kihiko ataumite nja na meciria aba kuma na meciria ni meciria mundu aba kwehera hau either aka ni undu wa andu mundu ararora na kuuja kana mundu onete maybe ga television ini uguo kana tu fisha tutona ni twa pornography mundu akorwo ni ebete akehera thiini wa kihiko either akehera mutumia wake na meciria kana muthuri wake na meciria niguo riu hindi yorona na ni kiona ona kiugo kia Ngai kiuga atiriri Jesu oka aigire atiriri riu gutharia ti ati ni hindi ria wauma na mutumia mwakorwo nake handu ni ati hindi ria waciri horo wa mutumia warora mutumia na maitho na wamwiriria ati gukoma nake hau ni wikite giko kiu na Jesu ageregie kurora nducio niguo ona ni atiriri foundation ya kuma wa kihiko ti hindi ria mundu ucio aima athi mukawa tugara mutumia ucio ni hindi ria meciria maku meririria mundu ungi na magethugunda makona mundu ni arora akona unu wengida ukorwo nako kana agecira no kono ndagika imwe no nyende ukorwo nako kahinda koguo hau ni ukiambiria kia maundu mothe kwamba mundu kugo aba kura na meciria yes basa oro nde tweno atia tondu ni yo ikirikuo matuko-ini maya na thiko ici ndetono ni yumukite nego imiga tondu njira cia kuma nja ni nyingi oguo mukuga ni kuria twitaga emotional infidelity na emotional infidelity ni ukuona he mundu hi wanyitanire ngoro na mundu Facebook thiko ici cia ukavere gutiage na gadget ici ukona he mundu unyitanite na mundu umwe Facebook kana video ici kana WhatsApp citikoragwo ndio WhatsApp ona no ege itakoragwo eke njuge no muno iria irehete ndetori ni Facebook ukona he mundu tengeragio na like he mundu tengeretio na like ukona mundu ucio uria ngore yake agucirio ni mundu uyu ni uitagwo emotional infidelity na mutikana henio ni mundu ati emotional infidelity ndikoragwo ina wihia thiini wayo tondu mundu uria uguciriirio na njira ndito uguo ni kuonania he kiria kimukenetie he mundu ucio ati meciria make kaingi ni akiga koria kodi ahikanetie ri kana kodi ahikite ri ko thano icokio na thutha hani ingenda gukanako no ingi no kuona kihiko kiragira cama tondu mutumia akuhitiria kana muthuri akuhingica ri na mundu emotionally connected no menye ucio no utharia wina mundu emotionally connected he ure guthia karia nake kana wona ona mutumia kana muthuri ndirehumbite gari he no uri ogakona niguo nyendete giki nikio kingenagia tugie atiri mu ni mundu magahanda mbegu kavere kau andu matingiamenyire kwandikagwo marwa PO box by the time PO box ino gikinyete ri gukiuga ni ndona ng'ania ngona ngata imwe gari ngai agakonde to ni agwite nayo no kwina reke njuge o mundu mothe mothi wa na mbere no mokana challenge ciacio tondu na ngai akihuthiraga indo ici ciothe tondu no njega muno tutingiwa Facebook ni njuru tutingiwa ki ni njega na cina maundu mega nake ngoma ndaraga njira ya kuingirira koguo ngiuga that is one of the reasons the media ni rehete maundu ma ngoro cia andu kumenyeka kiria kiari thiini ukaje kuona riari tiri ukona muthuri he mundu hugaga thimu akaimanja ni akuru kana to WhatsApp ugihutia thimu yake ona riu ona nikabo nike kugwa kimioya na password ta 10 no ndagamenya atiriri gutire kindu kiithe gitokaga otheri-ini na kihindi ri ungi agikia kumenya itha muthuri kana mutumia itha wi hakagia na marakara maingi muno tondu igwo ni ndahenio ni ndaheneka mundu ndakwetwo mwihokeku mu ni mo marakara mariona maga kundigo na motene makaubuthuka na njira njuru niguo manyari kindu giki tugita mpango kana he kaundu kangi watwirite o haha niki ureciria gitumite tumauru tu tuingihe muno tondu riu uri urona akira ukona ndie kana ni irio cia mucie cigituikite common o mundu akaigua ngani ekuithia kana ni egwithie na nja kana ni atia niki giki kiratuma maundu maya makioneke muno matuko-ini maya retwa riu ri maretwa maingi he mubango outside catering branch
branch rĩu akorwo hena main na branch rĩu atĩ nĩ ahingũrire branch Gĩthũrai Gĩthĩnga mau no marĩtwa marĩa mothe marifayagwo kuma kwĩ njĩra ĩyo no rĩu njĩra nĩ ĩmwe nĩ atĩ ũcio nĩ waganu na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ kũgĩte na ũhoro wa kwaga morals andũ makaga gũtĩa kĩhiko ũrĩa gĩakuagwo na ũritũ tene kũngerirwo mũndũ nĩoima kĩhiko-inĩ ona ti atumia aingĩ moraga mĩciĩ na ningĩ ti mĩciĩ mĩingĩ yabunjĩkaga nĩ andũ nĩ mageragia mũno kũ make sure atĩ nĩ macokanĩrĩria mũciĩ na mũkũituĩkĩte atĩ mũndũ nĩ ora gwake ũndũ ũcio warĩ mũritũ mũno kana mũthuri nĩ atete mũciĩ wake warĩ ũndũ wonekaga ũrĩ ũndũ mũnene mũno rĩu andũ rĩu nĩ ũndũ wa gũtukania cultures cia nanja ta rĩu ta cia kũrĩa Rũraya rĩu cia thũngũ rĩu athũngũ gũtigana na mũndũ ũcio tukorwo wĩ ũndũ mũnene nĩ ta ũrĩa mũndũ athiaga ũgatiga ngari koya ngari ĩngĩ ũguo ta contract rĩu ũndũ ũcio ndonekaga wĩ mũnene rĩu twatukania mĩtugo ĩyo rĩ rĩu kĩhiko gĩkĩaga gwĩkĩrĩrwo tũrĩa gĩekĩrĩirwo mbere rĩu ũkaigua ũcio ti ũndũ mũnene no woe ũngĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũguo twerwo nĩ Pastor Jane technology nĩ mawega mayo na maũru mayo ta ũguo ũraigua nĩ andũ rĩu magakorwo makĩcemania mũno ũhoro wĩgiĩ Facebook-inĩ ona ningĩ technology ĩngĩ yũkĩte na nĩ gũtuĩka hena mũgeni ũkĩte gũkũ Kenya ndiũĩ nĩ mũgeni wa thirikari aretwo Samantha na Samantha nĩ okĩte na njĩra nene mũno ona munyaka ũrĩa wĩho Manyarĩ nĩ tondũ nĩ arendio goro mũno nĩ arendio goro mũno ndaigua nĩ kuma 800 nĩ mekũgũra na rĩu ũndũ ũrĩa ndĩramaka nĩ atĩ Mũcaina nĩ egũthondeka Samantha wa raithi na nĩ ũrĩigua nginya Gĩthũrai kwĩna Samantha ũrangia Gĩkũyũ nĩ aga Gĩthũrai no athiaga agathiĩ reke ngwĩre o ta ũrĩa gũkoragwo na indo fake ithondekagĩrwo na gũkũ rĩ bicochoro rĩ Samantha no arĩthondekwo no ũndũ ũrĩa rĩu ũranjĩkĩra kĩeha nĩ tondũ ũyũ ti mũndũ ũyũ nĩ ũngoma Pastor Jane Pastor Julius ĩno nĩ ndaimono kairĩtu kau kara ũthondekwo ũyũ gakarora ũkona ta gegathaka we nĩ ndĩroririe mũndũ ũngĩ ndĩramũria atĩrĩrĩ andũ marorio kwanja mara concentrate mũno na ĩrĩa wendaga mũndũ ũngĩ arorio nĩ kĩrĩa gĩgũtũma atĩ we ũkorwo wĩna Samantha rĩ aroiga atĩ ũyũ gũtirĩ hĩndĩ agakũria atĩ kũrĩa uma no anyita atĩ gũtirĩ hĩndĩ arĩtia mbeca cia njuĩrĩ kana mbeca cia maũndũ mangĩ bata we nĩ akorwo mwaki-inĩ chanja no anyita maũndũ ma mũthemba atĩ ningĩ Samantha rĩ ndakoragwo na in-laws atĩ agũkũhũrĩra thimũ agakũria we ndũrĩ watũma kanyamũ nĩkĩo ũgĩkirĩte ũguo mũriũ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa tuoete kĩhiko ũrĩa Ngai akĩdesignĩte nĩ gĩthiĩte gĩkĩhũthagio nginya hakarehwo mũhianano mũicũhie na Ngai nĩwe ugĩte thĩinĩ wa maathani make ndũkanainamĩrĩre mũhianano mwacũhie ũcio nĩ tondũ rĩu ona rĩu gũgĩthiĩ na mbere rĩu ndeto ĩno ĩgĩthiĩ na mbere rĩ no nginya ũrĩinamĩrĩre ũturie maru rĩu nona rĩu ũkoina ngwĩciria nĩ wanyitĩra ndĩroiga rĩu nona nĩ wainamĩrĩra kĩ mũhianano mũicũhie na ũndũ ũrĩa ningĩ ndĩrona ũngĩ wĩna mũtino nĩ atĩ mũhianano ũyũ Pastor Jane Pastor Julius na Mvoni tondũ nĩ gũgũkinya gũtirĩ ti andũ aingĩ mekũhota kũ-afford nĩ arĩa ambagĩrĩria gũkomborithio ĩyo rĩu githĩ ti mĩrimũ ĩngĩ rĩu yambĩrĩria gũka he mũndũ ũgũthiĩ handũ athiĩ ahingũre handũ ũkona o handũ hararĩrwo-inĩ ndĩrona nĩ kĩrĩndĩ andũ maroima nakĩo rĩu ngona atĩrĩrĩ maũndũ maya technology rĩ nĩ tũkwendwo tũcoke to the basics magomano ma njĩra ũrĩa kĩhiko kĩa designĩtwo kuma o mbere nĩ Ngai umaragia na hau na mũndũ we role yake mũtumia we role yake na mũthuri we role yake bas kĩhiko nĩ gĩkũrũgama Pastor Julius maũndũ maya rĩmwe ona tũkĩmaragia ta kĩmũruta kĩu gĩgwĩtwo Samantha rĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩ nĩ ndĩrakĩona kwĩna maũndũ metata kaũndũ demonic kana kĩũndũ Saitani arehete ihiko-inĩ kana relationship-inĩ kĩa no ũhote gũtarĩria from now a pastoral view ukiona ati undu uyu niki ukite niki Saitani aroria ihiko cito niki Saitani aroria ndugu cito kenjuge atiriri no menya Ngai akenjire foundation yake hiko ri Ngai akiuba muthuri na mutumia ri ombite andu mahiana take
no mbite andu meguciarana thiini wa kihiko niguo andu aya mahote guthomithia ciana ciao maundu ma Ngai no kindu kimwe wona shaitani kiria arwa kihiko ri ni tondu riramenya he kiugo kiaririo ni mwathani ni Ngai akiumba thi hindi iria shaitani okire akihenia mutumia akiuga atiriri mbego ya mutumia uyu nio igakwananga na nuona koguo shaitani atwire arorete mutumia akamenya atiriri he kindu gikima mutumia-ini uyu gikanyananga gikanina na Jesu ni agiukire no baada yo no tuigua bado no atengeranagia na mbego ya mutumia ucio tuge mwana wa mutumia koguo ri ngoma akamenya atiriri agithukia kihiko ri ciana ici irarerwo thiini wa muci citikitie Ngai ri namba 1 ni kwaga witikio tondu marora tuge ni mona baba oni mathini wa kihiko macio makaigua Ngai agitwo makaigua baba ituri iguru makagatiri mababa mothe ni oru koguo kona mundu ucio ni kuigua ciana nyingi muno kigate ndikahikania kana ndikahika undu wa keriri na ngauga atiriri ku understand purpose ya roles idio manyari kugwetete cia kihiko ukona Ngai akiuga thiini wa Corinthians chapter 11 verse 9 ri aiga atiriri muthuri akiumbwo ni Ngai nake agicoka akiumbira mutumia muthuri you understand akigate ti muthuri wombeirwo mutumia ni mutumia wombeirwo muthuri koguo mutumia ari kiheo kwi muthuri kwe muhete kuma kwe Ngai no kona maita maingi atiriri undu ucio ni wagite kona mutumia ni kwaga gitio ukona ni arenda go take position ya muthuri na muthuri ucio kaigua thiini wa mucii ndari na position yake na ni undu wa gwika uguo ri na guku uguo raigwa competition uri kwina maundu ta macio raigwa Samantha tondu shaitani arageria guthondeka maundu mothe ukona he andu meguthie makeheana tondu mutumia ni akinyire handu ni arona ena bia nyingi gukira muthuri kana akona ni athomete gukira muthuri koguo hindi ria muthuri oka na mabataro make ri akerwo we kahinda umuthi ri mutwe maguru maru mugongo ni maratura koguo ri andu aingi matari na kirugamo gia kumenya Ngai ri solution niku he aria mebangite kuria bara-ini aya mareheana na mundu ucio atari na hinyari wa kota kurugamira thiini wake ri ukona ni agwa ku tondu ngoma ni ambite andu na akahariria piu koguo uria ndarageria kuga atiriri andu no mwaka macokerere foundation cia uria kiko kibatire gukorwo kiri muthuri enda mutumia waku mutumia wenyihirie muthuri waku no kona riu rolo maundu macio matiroka thiini wa kihiko na hindi ya waga thiini wa kihiko ri ngoma nake agathondeka tundu fake atumia marahenania ni kwinyihia marenyihia koguo makagwithia thuri nake ninge mutumia ungi akona ni okore turia akarora ka benteni ogwa kona tiriri no mena tu benteni no korwo ina miaka 50 na mutumia na miaka 70 na ndahikite akarora ka mundu koguo ka 50 ka ni benteni akarora gathuri gako gwa kona tiriri no ndikonie wendo kana no ndikenjihirie agataha muthuri ungi akauma na nja nake oguo akarora mutumia muhiku akamuonia wendo atari yonwo tondu natumia merete gwa kona ciuga gakamwira njuire yaku ni thaka muthuri waku no bakwira we njuire thaka ai muthuri ucio we niugo na mehe andu mega ogu riu kanjia kona tianga muthuri wakwa ndanyendete na ndona nikireka ngoma no kwanda arahanda mbegu kaguo kanjiria kugia na doubt thiini wa ngoro yaku muthuri udi ndanyendete undu ucio gicoka guthie kurora ri ukona ngoro yaku ugu tukwira ni Pastor Jane emotional attachment no atwikira touch he muthuri ugu turakwira titiriri wi muthaka muno ni wikiraga wega muno anga muthuri waku ndonaga uria wikiraga maundu macio makanjiria gwi connect nikio kuona andu makianjia kuma thiini wa kihiko na no kwenda kuigua na Pastor Jane tondu rinjui ringi maundu maya ona tukimaroraga from kuma maundu ma kiunduire ri hena kaundu hihi taugo ru turahitania Pastor Julius kegie something that is beyond tondu kio kia Ngai kiugite atiriri matuku ma muico ri wendo wa andu aingi ni ukanyihanyiha ni wendo uthiite uthirite na twi matuku ma muico ni wega andu makamenyaga matuku maria turi tondu matuku ma muico twari hatiri nganja wendo ugathiwikite atia unyihanyihite no tukirwo mwendi Ngai eigue tukagia na wendo ugathi unyihanyihite ukigiaga heho no nao endi Ngai makaga kwigua magatwika no ni matahirwo magitahwo ni maundu ma guku thi tofauti ya mwendi Ngai na mundu tari mwendi Ngai ona ngithi gwa technology ona ngithi ki
ukaigua tofauti hatiri tukaga andu mangirugamia kihoto kia Jehova maigenie gwakwa uthingu ria ndugamitie kuna no unduirire tukaga mundu andu aingi mangiuga atiriri uthingu ria Ngai andeithitie ngarugama naguo ri ni unginduirira niguo andu magie na mundu wa kumamurikira njira tukinyete handu hakaga muriki njira tondu nare mahetwo ni Ngai wira wa kumurika njira ni magire otheri to ni matwikire migwate ni undu wa maundu ma meguku thi makianjia kwenda thi na maundu ma thi makinyihanyihirwo ni ndeto ya kwenda uthingu mundu akonaga ni itari na kaundu tagaka kaya ngiri hindi mutigirire thutha kiria kirabatarana ni kugie na hoi Ngai na namba igire kwagia na hoi Ngai kugie na andu mekwenda Ngai tondu to mwako ukorwo pastor kana ukorwo wiu you need to love God mundu ogwitigira Ngai ti mundu uretigira muthuri kana mutumia wake indi ni mundu uretigira Ngai tondu wetigira Ngai ni ukomenya ritho ria Jehova gutiri handu ritonaga na gitiri njereri na guoko gwake ti kuonju no anyita na tondu guoko gwake ti kuonju hatiri handu atangikunnyitira koguo gwiciria ni turabatara andu megucoka magomaniro-ini ma njira andu ni magite gwitigira Ngai muno nikio andu mareka maundu ta macio nikio mundu agwiciria ati ethondeke mundu hana mutumia ni undu wa kwaga witigiri Ngai agethondekera kimucongo fulani ni ukuona kwi maundu maingi muno mokite mundu agatara kirikano kanjiga andu ni magatuika edibia wanyita wendo wandu kinyihanyihaga ri ona ndu magatuika edibia na kikano thina mbere kuga needi icio ni dalili cia matuko ma muico wendo ni ukanyihanyiha andu ni magatuika edibia needi gu are magathondeka micongo eno ri one gathina monete mona kwina thina ri makamenya atiri gathina gaka no hote kuyuria gapu ino gapu ino ingika atia no hote guthukuma nayo no hote kumba mundu uhana mutumia no ti mutumia ti mungathia ta mutumia ndakwira biashara ma ndu kwandu marona riu iyo ni ripe ni business kiria ni owe nikio eni tondu ona ndu amagituika ADB ri matire yuri atiriri ona tondu da uta biashara na gaini no ri ni gaini egekenia Jehova kana ni gaini egutuma Jehova nirio ukona ngoro cia andu ni ciomire ngoro cia andu ni ciagire guoya wa Jehova ngoro cia andu ni ciagire kuria ciororoyagio ni Ngai ati mundu eyuria oigua undu ndungikenia Ngai mundu agetigira uhoro wa gwitigira Jehova ni worire gwiciria mithingitu ithukiire o kuria thi na ni tukubatara tuthondeke kuma o mithingi-ini tungitinde tukiuga cokera muthuri ni ukuona na andu aria maraga no ni andu abatithie na ni andu sande mathia kanitha na tiga muno ani ukuigwa tuki counselors de tuciciguka muno umwana ukuigwa engania ni muthuri wa kanitha ni mutumia wa kanitha ona mundu makagitio even in the society andu makaga role models ni kwagite andu mangiuga te andu atemi njira ani otheri giki nikio kimuri ati mundu arugamite ta kimuri ati hari ari yothe no tuthi utheri-ini wake niguo banyare ndiye kwi andu mangiuga atiriri ati airetu ni maingihire kuri na ndirathoma atiko ya bururi witagwo Eritrea ngwiciria uri guku Africa na bururi ucio ngwiciria makihoyaga ni ithiramu no ndironaga athuri makirazimishwo makerwo no nginya uhikie atumia acio eri na kurautwo watho ucio ito mentality no ya gukorwo ati athuri ni aingi no waigire pastor no waigire ati athuri ni aingi kuri atumia odora ngiuga ri statistics icio ri ni cio hoci ni cia andu kwiyikirira okendora yo horo wigie Kenya ya Eritrea ri iyo ndio horo wayo no ya guku ri riria kwirira gwikwa statistics ri ni ndio nire maundu ta macio utikindu ta kiu ni ndio nire undu ta ucio ni mundu urenda kwihota na kaundu ke no ugagituika riu he mundu waigirio akiuga atiriri atumia ri matiatarirwo amwe matietarithirie undu uria kwenda kuga ni atiriri mundu ukwenda kwagana ndagaga kigwatia uko no akiuga atiriri na ni kuri andu makuota makoiga atiriri matuko-ini ma muicori andu anja mugwanja ni makehocagia mundu rumaini omwe o matirenda kindu kingi
ona mena indo ciao no marenda metanio na mundu uriku na mundu uyu andu ni makoragwo na ciĩgwatio nyingi no ngwendaga kuga mundu wa kwĩhia ndangĩra kĩgwatio ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũmenya atĩrĩrĩ mĩthingi ya kĩhiko ũguo pastor mekugĩte Ngai amĩbangĩte hana atĩa mũbango wa kĩhiko warĩ ũrĩkũ tondũ Ngai ombire andũ erĩ na Ngai akiuga ekwenda kũmba mũndũ na mũhianĩre wake wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩ agũkinyirie thutha wa thikũ 6 ya mũgwanja akĩhurũka na nĩ endaga gũkaihũria thĩ no mũndũ ũrĩa waheirwo mandate ĩyo kana wĩra ũcio nĩ Adam na Hawa na ũtoguo kũiguĩte nĩ harĩ na ndeto yaririo na Saitani nĩ mũmboaga mũno na akarakara atĩ mbeũ ĩno ya mũtumia atĩ nĩ ĩgaranga Saitani kĩongo so ndeto yako ya gũpanish Saitani rĩ yaheirwo Ngai yaheirwo mũndũ koguo mũndũ nĩ akoragwo hĩndĩ ya mũndũ egũciarwo nĩ akoragwo ahetwo jukumu ya kũnina ya gũkorwo akĩnina wĩra wothe wa mũcukani and the seed of Adam nĩyo yarĩ ĩkinyange serpent kĩongo rĩu rĩ ũkĩrora mĩtugo yũkĩte kũrehwo rĩ nyamũ ĩno kinya gũcokerwo haha tondũ ndigũmĩta kĩmũndũ kĩnyamũ gĩkĩ kĩretwo Samantha gũtirĩ hĩndĩ akagĩa mwana kana hĩndĩ akagĩa mwana koguo plan ya Ngai ya gũkorwo atĩ nĩ haragĩa mbeũ egũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai rĩ ĩkambegeka atĩa ĩkarengwo so ũndũ ũyũ rĩ tukawone oro ũguo tarĩ ũndũ wa kawaida it is a spiritual warfare ũhoro wĩgiĩ kĩhiko gũthũka tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko gĩathiĩ kĩaharagana ciana iria iradependaga na andũ acio one thing kĩndũ kĩa mbere makamba makagĩa na kwaga gwĩtĩkia Ngai atĩ Ngai ekuo otoguo Pastor Julius ekugaga Ngai tugaga atĩ our father who is in heaven aigua baba atĩ ũrĩa ũrahoywo nĩ harĩ baba ũrahoywo akamba ndangĩenda nginya ona karaini kau no akaruge andũ acio nĩ mamba mamenithia generation ĩno gwĩtigĩra Ngai nĩ kamũbango kanene mũno so nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ tũcoke o baranginyo tũmenye harĩa twatereire ikinya na ũhoro wĩgiĩ andũ makĩoana rĩ andũ nĩ macokete kuoyana matambĩte kwamba kũmenya atĩ amareka na ndiroiga atĩ kamisteni njũru tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩciarirwo through that process na ihiko ciao igĩkĩrũgama tondũ tene gũtiarĩ maũndũ macio no nĩ kwarĩ ũhoro wa andũ magaikara thĩ onokorwo matigũthiĩ kanitha-inĩ hĩndĩ ĩyo tene cũcũ nĩ maikaraga thĩ gũgatuĩka mũirĩtu wa ng'ania nĩ athiĩ kwa mbarĩ ya ng'ania na magamba magatuĩrania magacoka mũirĩtu ũyũ agatarwo nĩ atumia arika rĩa nyina ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũiga mũciĩ waku nake mwanake ũyũ agacoka akaigwo nĩ athuri arika rĩa ithe makerwo mũciĩ ũtwarithagia atĩa mũndũrũme ambe nĩ kwĩbehave atĩa kumanagia na hau ũguo makĩhikania andũ acio rĩu nĩ mũthuri na mũtumia meharĩirie rĩu thĩna ũrĩa ũkĩte nĩ atĩrĩrĩ ũguo ũraigua andũ morana mĩtambo-inĩ nĩ ũrona rĩ gũtirĩ ihinda rĩa gũikara atĩ mwarĩrio nĩ gũka mũthiĩte na mbere nĩ kũhĩtũkĩra waikaranga wambowo nĩwe thutha wa mĩeri ĩrĩ kana thikũ igĩrĩ rĩ ũkehera na gũtirĩ mũndũ wĩ responsible tondũ mwayanĩire gũkũ na aciari me gĩcagi rĩu kona kaũndũ kau gwĩciria nĩ tũkwendwa andũ tũcokere ũrĩa kwarĩ tene mũirĩtu akamba gekwo counseling agabundithio wega akaheo mĩtugo ya mũtumia na mũndũrũme o taguo tũkĩingĩra kĩhiko-inĩ andũ acio nĩ maramenya ũrĩa mareka Pastor Jane twĩ haha kwa kwĩhokeka kĩhiko-inĩ kana ũhoro wa kũmbana na kũmbwo rĩ ngakĩrora ngona atĩrĩrĩ ũngĩkorwo tarĩ wahenirio nĩ mũndũ na agĩkwĩra ndarĩ mũtumia kana agĩkwĩra ndarĩ mũthuri na we ũgĩfall hau na mũgĩtwarana ũracoka kũmenya later na mũno na mũndũ ũcio kanitha-inĩ na nĩ andikirĩte nĩ mũndũ ũrarũmĩrĩra kĩhonoko haingiuga atĩrĩrĩ namba ĩmwe na nĩ njĩraga airĩtu aingĩ mũndũ akwĩra nĩ akwendete rĩ tiga kwamba gũteng'era kuga ii atĩ rĩu kanjia gũtwandĩkĩra tũbica Facebook atĩ getting married to so and so he loves me akahinda ũthuthurie ũguo manyaraiga rĩ mbere ĩyo nĩ gwakoragwo na atiri arĩa matigaga airĩtu ona wegĩa na kahinda gakuga gũthuthuria ũmenye mũndũ ũyũ nĩ waku kwao nĩ kũ enda kũmũmenya makĩria
na mahitia magekika manene muno mundu ni kwanjia guikarania na mundu mutahikanetie tondu mundu wothe ugakura ukatuikare nawe amba umenyerere hau hena ugwati iga mundu uyu atiriri aiko kuna ni unyendete ri ni ngienda kwamba kumenya andu anyu aba mundu evangire standard ciake ni ngienda kwamba kumenyana na mamu wanyu na ni ngienda umenyane na maito wito ikana na baba na kuringana na uria wi muoyo tondu mundu wina mutumia wake ndangitikira na waigua ni arathie gicagi ugaga ni ukwenda na weri mwe guthi gukimenya atiriri mahana ati agicagi tondu andu aria mehenanagia maikaraga within town matigetikira okire hau na makirio uguo muikiretu ndetikiragio athi acere kwa mundu uyu tondu wathi gucera ni ugukora hihena gakuo karatigitwo njira mundu higa rimwe turi mugata na irio mugenda na atiri handu haturige town ri rekenjo kendugire gacai guku mundu ucio onagu ni ukuona tangienda kuringika na ugathi wi mugi ugaikia ritho no anyita karoga ni gutige kamithi mundu agathi agaceka kana hena kamithi tondu athuri matiike atumithi mundu athiaga gikagia kinya ritho rungu rori no na ugukite atoi na njugi ati maundu mane magarehe magakara maingi muno tondu ona turari horo wa magakara ri ukona andu a magakara ma maroka ri oni oka ne amuiretu nigwe kugite ndahikaneti mutumia wake ne amenya ati ni ndatigiro gicagi no thina ndeaga no hena muhiki wigetwo Nairobi ukona maundu muni matherukia magakara na ni tugucokeria tondu he mutumia ugitwarirwo muhiki nake akaigwa ni ekwiyuraga kana akaigwa maundu macio ni mamukinya mwisho muhiki akarutwo o Nairobi agatwarwo mucii gicagi giko gigathie kahana ta giki gukiharagana na ni thutha wa gucokeria thutha wa gugithie break na rwaithie kuraihu ithuĩ tũrĩ o haha.